Makiaria hĩndĩ ya gũthara ũmwe wao ũrĩa ũrarĩ mũtaratara-inĩ ũyũ, maugĩte atĩ gũtigithia mũrĩu njohi nĩ kũrĩ mũbango, ũguo kũmũhe mbeca na ndateithio na motaro nĩ gũtaha maĩ na gĩcungi rũĩ. Mũrũgamĩrĩri wa atumia Gathoni wa Mũcomba nĩorĩtie gavana maunanĩre njũng'wa na gũbanga mũtaratara ũyũ werũ nĩguo ũrutithĩke wĩra nĩamu arĩu amwe nĩmabatiĩ kwamba kũhingĩrwo nĩguo gũtarwo na kũrutwo njohi mwĩrĩ. Na no nyende tuikare thĩ tũbange mũbango ũcio kĩũndũ kĩegega, nĩ tondũ nĩ ndĩrona mũbango ũcio nĩ ũrathiĩ ũkahana ta ũrarehe mathĩna, tondũ arĩa manyuaga maheo 300 no marathiĩ na mbere na kũnyua, na ti tondũ wa kwenda, no nĩ tondũ wa gũkorwo mĩĩrĩ yao ndĩrĩ ĩrethema ũhoro wa ũrevi. Koguo ona wamũhe wĩra athiĩ akabieke na ũmũhe 300, nĩ aruta wĩra, nĩ arĩa, no no mũhaka anyue tondũ mwĩrĩ nĩ ũrenda athiĩ na mbere na kũnyua. Koguo nĩ tũrabatara tũgĩe na treatment center ta ĩno ya gũtigĩrĩra acio mena thĩna wa kũnyua nĩ mathondekwo matige kũnyua. Nake Gregoire Mũciri ũrĩa warĩ mũnyui wa njohi no akĩgarũrũka na rĩu nĩ mũtaarani na mũteithĩrĩria wa anyui a njohi, akiuga thirikari ĩbatiĩ gwaka center cia gũteithia no ti kũmarĩhaga oro mũthenya. Rehabilitation nĩ rĩu nĩ tũacecaga mũndũ na tũkamenya ũrĩa arenda. Ta rĩu ũngĩrora case ta ya Kĩmani rĩ, nĩ mũndũ nginya withdrawals nĩ cikũmũgia, na nĩ withdrawals na nĩ ciũragaga mũndũ. No rĩu ũcio ekwenda kĩrĩa ekwenda inpatient, kũndũ egũthiĩ aikare nĩgetha tũmũhote kũ manage withdrawals icio na detoxification nĩ tũgũthiĩ tũmwĩke nĩgetha tũcoke tũmũingĩrie program-inĩ ĩrĩa ĩngĩ kũnina thikũ 90 nĩgetha agĩcoka gũkũ mũciĩ kana agĩcokera famĩlĩ yake akorwo e mũndũ rĩu wĩiguĩte, mũndũ afya yake ĩcokete, na mũndũ ũhingũkĩte nginya meciria, na mũndũ ũramenya rĩu, na mũndũ wĩtĩkĩrĩte na akamenya rĩu no a move on na mũtũrĩre. Ũmwe wa arĩa mararĩ mũtaratara-inĩ ũyũ akĩheana ngerekano yake ũrĩa ararĩhagwo na thutha kwĩyata inyuĩro-inĩ makĩhũthĩra mbeca iria maraheagwo marĩkia kũruta wĩra. Okorwo nyume rehab ĩyo ndione kaũndũ ngĩka, njoke busy, ngorwo ndĩ busy na nduĩke family man rĩngĩ, ngorwo ndĩna mũtũrĩre mwega. No ti rehab, ningĩ njoke kangũre ĩno haha ũguo, ngũcoka ĩyo nĩ cirurigiri ngũcoka kawaida. Nĩkũ ndĩna kaũndũ at least ingiuma ngorwo ndĩreka, ngorwo kĩũndũ kĩu nĩ gĩathira, no njigue wega mũno. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Mũthoni wa Njoroge.